Good, thank you. Netwa shoka orege kwa ndagika ta 15 uguo tutire nderetie no twina wakiri Patrick Ngunjiri ne wakuma kuria Uthaya Nyeri County ni muteteri woma wa arĩmi na muno mũrĩmi wa macani na he Ndinoro TV twirega gukona tafarira ya Meri na Mũrũri ne weroreire nderoreire na tugikena muno tukiruhia muno turi arĩmi tondu station ya Ndinoro ni ekire wega muno tondu niho ndonire ria mbere nie muteteri wa ihoto cia arĩmi major media house ikiheana story ya mũrĩmi tondu maita maingĩ story ino ĩngĩ nĩ heanagwo no rĩu rũgano rwanyu rwa ngombo cia Meri na Mũrũri nĩ gwetagwo Waweru nĩ okire ginya kũrĩa gwitũ Kĩhome agĩthiĩ ginya Embu agĩũka ginya wabici yakwa tondu nĩ ngoragwo ndĩ wa mũrĩmi wakiri wa mũrĩmi mũnini Kenya yothe na akĩheana story balance story na akĩrehe kwanja muno plight kana mathĩna ma mũrĩmi mũnini makiumĩra nigetha ona discourse ino thĩinĩ wa national level ĩthiĩ cenjetie thengiũ mũno handũ-inĩ ha Ndinoro TV na ha Waweru he mũrĩmi wĩtagwo egwĩtwo atĩa aretwo tawe Patrick Kĩrĩnyaga arauga atĩ nĩ ekwenda kũmenya niulizie hii fomu ya CR12 ni gani fomu ĩno nĩ ĩrĩkũ Patrick ndimwe wa kũrĩa Mũngania thank you Patrick CR12 rĩ na nĩnjue arori ũhoro nĩ ũndũ wa ithurano ici cirekirwo arenda kũria atĩrĩrĩ ma directors aya marathurirwo rĩ nĩ arĩmi rĩ nĩ makũingĩra wabici kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa Patrick arori na ndĩmũcokerie ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ makũingĩra wabici tondu mĩtaratara yothe nĩ yarũmĩrĩirwo ya gwĩtia mĩcemanio na mĩcemanio yahũrũrirwo kũringana na watho na CR12 rĩ nĩ document ĩrĩa yonanagia gĩthirikari kirasmi ati Ngunjiri na Kang'ethe na Patrick ri aya nio official directors tea factory ici ndimere arĩmi atirĩrĩ kũrĩa twambĩrĩirie ithurano mweri 20 wa March kũrĩa Mũrang'a ri ma directors arĩa othe mathurirwo nĩ moete wabici physically ni moete wabici gĩthirikari to nĩ mahetwo CR12 koguo CR12 nĩ document ya gũteithia ya gũ confirm gĩthirikari atĩ ng'ania nĩyo mekĩte official directors a company na nĩ kũrĩ maregeire noguo arauga atĩ kuna wengine wamekatalia kwa maofisi sisi kama wakulima tunaweza andamana tuwatoe uria kurigika ino nĩ nyau ikoretwo rĩte kanyama na kũmĩtunya no nginya tũrĩkorwo tũkĩhanyana hanini naguo tũtigũkiuga atĩ twandamane tũthiĩ wabici tũmarute tũkuga tũrũmĩrĩre mĩtaratara ya watho ĩrĩa ĩrĩkuo nĩgetha directors arĩa erũ mahote kuya wabici makĩria nĩ mahũthĩre nginya DCC wao kũrĩa metie security kũrĩ DCC na kuri borithi ni makoretwo magĩtũteithia muno na moria ũteithio ũcio kuri DCC na ACC ni magũteithio mathiĩ moyo wabici physically handũ ha mathiĩ makĩandamane kũrĩa factories tondu factory no citũ tũtingĩenda cithũkio thĩinĩ wa maandamano tũkwenda maũndũ mothe makorwo me mathayũ naguo kĩũria gĩkĩ ndikana mbeca iria ciaheanĩtwo ciringi bilioni 3 icio ciarĩ cia macani ciarĩ cia kahũa he bilioni 3 cigwetagwo ciarĩ cia macani kana cikoragwo cirĩ cia kĩndũ gĩtagwo nĩ cia kahũa cikoragwo cirĩ cia kĩndũ gĩtagwo cherry fund removing fund nacio nĩ cia kĩ thĩinĩ wa kahũa rĩ thĩinĩ wa twĩnaguo thĩinĩ wa kahũa muno rĩ arĩmi nĩ matiganĩirie kũrĩma kahũa na matiganĩirie na ũũ tondũ nĩ maunirwo moko hĩndĩ ĩrĩa ta baba agethete kilo ta 9,000 rĩ mwaka wa 89 rĩ mwaka ũyũ ũngĩ ndarĩhirwo ona ciringi ona ĩmwe na hĩndĩ ĩyo Uthaya wothe watuĩte kilo milioni 19 million Uthaya wothe no aingĩ hao rĩrĩa twarĩmĩte ina wa peak matiarĩhirwo mbeca makiunwo moko maunwo moko rĩ to the extent that mwaka ũcio ũrathirire Kang'ethe rĩ Uthaya division yothe rĩ ĩrarĩ na kahũa 1.7 million kilos only kuma 19 million kinya 1.7 million nona ni drop nene muno ni drop nene muno niki ni undu wa
wakunwo moko riu thirikari ni rathi yukiritie nginya horo wa kahua cherry fund iyo ro ga 3 million ni ya guteithia arĩmi mathina mbere kuboresha urimi wake wa kahua ugathie kahua kare uratuite last year wathi kuri cooperative yaku wathi kuri marketer waku ukarihwo a certain ukaheo a percentage ya loan na loan ni free ni na interest nini muno ya 3%. Koguo arĩmi ni mara encourage mambiririe kuoya facilities icio nigetha ukuria wa kahua ucoke haria wakoragwo tene. Macani mataragwo me cash crop macani ni cash crop good. Mareha mbeca ta cigana guku Kenya ni matuthukumagira kindu macani nimo namba imwe kana igire hari kurehe foreign exchange aya thini wa bururi daikeno koguo ni sector nene muno dito supportaga 60% ya macani maria mari Kenya umuthi marutagwo ni murimi munini wa cai marutagwo ni murimi munini wa cai ne tando grita cigana ni 620 kulingana na website yake 620,000 na rimwe ntuga ni about 680 na mundu wothe udipendaga na macani kangethe mundu wothe uriagira macani uriagira hau ni milioni 5 andu milioni 5 mandiketwo ni macani na wale mandiketwo onara mandiketwo ni KTD ni 10,000 yara makiandikitwo ni brokers Mombasa yara mandikitwo ni transporters yara mandikitwo ni packers mawe kinya ndo hakwe milioni 10 ni andu aingi muno nikio tutangihota uko tukirehe itheru hari macani uri uramamunya tondu kwende ndonete makimunya ni gogo ne maramunyo ni undu wa frustrations na ni undu wa andu kuona atiriri hihi ndingithi kuri avocado ri tari mwana kio mwe kura gwitu rwa thaini witagwo Ben dikuga ni akimunyire no ni athondekire kamugunda hau kando-ini ogakuota tu na ndirana mugunda-ini wake ndaikenge akahanda tree tomatoes no mbeca iria arona hari tree tomatoes icio ona ndagaciura hari macani koguo arĩmi reke oso tuhinguke maitho tutige kurora o mwena omwe tondu riu macani twahandire nginya hahanja tutire handu ngire mamboga tutire handu ngire matu ona gitunguru gutire riu macani mare thina ri nona na family citu cikuhuta itanjira atiriri wakiri Ngunjiri tiga gwikirwo cai-ini ri macani he undu ngi mahuthikaga naguo hihi macani mathondekwo kuria kiria mathondekwo kuria factory tiga cai utunyuaga ri he undu ngi macani mekaga hati undu ngi meka macani ni kunyua cai tu na cai ni nyuagwo muno kwanza kuguragwo macani maingi Dubai na Pakistan ni manyua no riu chai witu muno ni blendaga maria mangi tondu witu ni high quality ni high quality riu wendio na nikio wendetwo muno ni agurire ni uthiaga uthondekete maria mangi ona andu aya mendagia cai kuria Kirisho mahuthagira cai wa KTD ku blend wao ukorwo wi mwega ni witu tondu witu ni strictly Mary na Mururi Mary na Mururi aria ni marithie handu matue na machini matue matano na Mururi rona riu quality ya wege kata quality ya wega thithi na riri guku Kenya cai ni unyuagwo muno tondu gatufia anga iyo ni problem gwithoko guku iyo ni problem twinayo ya local consumption na to macani maiki ni ginya kahua koguo macani mo ni manyuagwo muno for example ni kiona gatiriri factories ni ciendagia macani kuria ni pakaga macani kuria mashinani itugi iria-ini aria giothe ni mapakaga macani na macani macio mamaga ciringi 400 thini wa kilo imwe sawa 500 ni giga kureherwo mama kombo riu macio wareheirwo kama uri kilo ya wareheirwo imwe ya ciringi 500 ri ithondeketwo na kilo inya cia macani makiria magutua kilo icio inya ko ungika mathabu ri cai ucio wareheirwo makomboki ri muguri ri atigire ciringi 100 makomboki hari kilo imwe ya macani magirini magutua riu hau niho twambagiria kuyuria ciuria atiriri aikorwo uria wakureheire atigire ciringi imwe kuria makomboki ri na cai uyu ni namba 3 ti namba imwe ni namba 3 atigire ciringi 100 makomboki wakinengera murimi ciringi 16 ni niki wa munengera 21 niki githe ndukuna hwati na kihoto nikio turagia ciuria icio nigetha hari ciringi 100 ri
tutige kuheo 16 tutige kuheo 21 kana 40 bonus ya at least presidential commission ya stada gohoro wa cai yaugire hari igana murimi akanengerwo ciringi 73 27% shikoro cia production packaging na kile na maundu macio mogi no aheria nyingi 73 ugo niguo presidential commission yaugire no riu arakinengerwo 16 ni ka 21 kana 40 kwagite gwikwo guo niki angiko commission ya ithondekwo ni president ni yaugire murimi aheo 73 ne niki arakineo 20 niki na 16 tugucoka hara ngukwirite parliament ni rutawira wayo bunge ni rutawira wayo na senate ni marutite na president ni arutite ona minister munya ni urathi na beku rutawira wake naguo no igoti ritirutite wira wario riu rugometie maundu maya mothe na mashira macio marehetwo manana na mashira maya njuge matishiragwo mothe in full matuagwo kiria twitaga na githungu expert kana intellectual stage thiko ya mbere ya thiko ya mbere ukaigwa ni kwa heano conservatory order ya rugamia section fulani kana thiko ya keri kana thiko ya gatatu koguo haha niho turoga judiciary onayo yambiririe kurora kihoto kia murimi nigetha na reputation yao ya ta defender of the human rights cia nduri ikorwe igithii iguru matige kurora sector no ona mwena umwe tondu tiganio arimi ona mbeca iria makorwo metereire thiini wa cai ta 50%. For example watho mwarugite atiriri cai wedio mombathari thutha wa thiku 14 ri mbeca cigatwarwo ciothe ira wedio igatwarwo kule factories nake factory thutha wa thiku 30 magakorwo makiriha murimi mbeca ciao 50%. Do you know twetagira thiku cigana riu twetagirira kuma merita 17 ugikanengerwo mbia ciothe riu watho mweru urauga thutha wa thiku 44 ukorwo urengeretwo murimi ena 50% ya mbeca icio gutire murimi ungifinga watho tocio gutire murimi ungifinga watho uria uramwehera mbeca muko koguo afingi aria mafingaga ni KTD ni ma directors na KTG nigetha murimi we munini ndakone benefits ya tia na ni haria ugire gutunya mundu kanyama no karugano no karugano kanyama araria aya no wageithio ni muthoni wa waithanje muthoni wa waithanje ni director Gĩtugĩ factory urio thaya ni message ya ndikaruga ni wega Ngunjiri ni kurugama na arĩmi a macani ngai akuhe hinya ngai akuhe ugitiri na uge muingi ugitetera arĩmi a macani. Thank you muthoni ni ogwa ni director wa Gĩtugĩ actually ni chairperson ni urathurirwo Gĩtugĩ factory na ni champion muno wa arĩmi na ndimwitaga doctor tondu ari degree ta inyo uguo kabisa aya ni kurikia turarikia eraya Zimburu agatanga rauga macani ni maiyagwo na ni kiria iyo ya guthima niyo thogagwo etagwo ratiri ire yao ri na ya KTD ikoragwo ethogetwo it's a corrupted scale ona ndirari kanitha kuria kwa bishop itagwo Paul Gathesha kuria thaya na mahujio maria athomithagia uhoro wa corrupted scales koguo ikoragwo ikoragwo ethogetwo ihenia murimi no uria naramenya uria areka ni aramenya uria areka no kara turehaga ri gaka ni gaguchunga area ingi ndigathogwo haya wa mwisho ukiuga gohoro ni kuri mini bonus ati kama utoria kana kwa macani ni kuri mini bonus tondu niturongererwo ciringi turahenio na ciringi 21 turakiongererwo kanyamukani nigetha tuthi tukirite no bado gutigukorwo na mini bonus ona ndika ni gukorwo na bonus tondu kuringana na aria maragiturugamirira ni maenda kuonania ati matho maya meru matingiruta wira ona ni mbia cigwika ate cikunyiha kwena propaganda ati ni murihago ciringi 8 pa kilo ciringi 10 pa kilo nigetha murimi etigire akaheo propaganda hiyo na thirikari ni irenda kuya cai irenda gwika regulation gutiri industry thini wa Kenya ona inyu guku media council ni regulate mafegi maragirutagwo ni central bank my insurance companies ni maragirutagwo ni commissioner of insurance gutiri muta regulatagwo no cai nduragirutagwo KTD gutiri mundu maragirutaga mauga ni private company na makoragwo makihudi mabilioni ma mbeca nyingi muno cia arĩmi account ni imwe thini wa Kenya
mafactory mothe maikagia mbia ciothe hau nikio ti board watho mweru ukite uhote ku regulate thirikari iri na kuwajibika tondu ni thure ni andu ina kihoto gya ku regulate industry niguo na chairman wa ketidia gana wako anyi ni wagwite kura cinga akodira heti na wako anyi baya cinga akirire ugohoro na ucokie kiuria kingegioka haha kia arĩmi macani ni mari mathire thirikari no wave mathire macio ukiuga gohoro okay how ni hinya tondu okay tufosa kuya mathire gukwirite ni ndu wa mbeca iria turihagwo watigirwo ciringi nya ka ciringi hari kilo ri ciana ciaku ndugota guthomithia koguo thia wakomba mbeca na tukombaga maisha maingi tukombaga o mbia citu tondu Greenland Feather ri ni subsidiary ya KTDA ituhaga mbia citu tukarihana na interest yethe kana ya commercial ona kwa ni commercial uraki ngobithia mbia ciakwa dutika fokine ngere njige kana ndicire kanjikira gwikara ciaka kego by the way koguo hari mathire kweherio riu ucio ni undu thirikari hihi igikorana na njira ingi tondu namenya riu ni private contract between murimi na bengi yake koguo ndigwiciria watho uyu mweru ni kunina mathire otiga hihi president na bunge igigeciria undu no ni twakigwa ate kihikica kinene kia mogaruruku maya ni kuria igoti-ini kinene muno kiu thengi muno wakiri Patrick Ngunjiri ni uri woka gukuringe kwa Inoro ni ria mbere guka guku Inoro na ndakena muno thina mbere kumwira ati thina mbere kurugamira kihoto makiria muno kia mundu uria uri hari hathi uhinyiririo tondu mutangika uguo ukomboto uyu wa cai no guthi na mbere asante sana mheshimiwa kanini kiaga ni akugeithia njira mwathomaga nake mheshimiwa munatoka kwa muno twathoma nake university ndamugeithia akiuga we are happy with what he is doing with the CS Munya. Thank you very much kanini asante sana wacoka thaya ngeithaniria kuo na he mundu wa thaya uko gukwitagwo karwimbo mukurino karwimbo no hara kagonye akena munimi wa cai na ngwici yako ndia hetire ndamunire hara gitu kihome okite guthurana wamona umugethie muno karwimbo niguo gukahwa-ini asante sana ucio ni wakiri Patrick Ngunjiri ni wakuma kuria uthaya ni muteteri wa arĩmi na ni ariukaga kaingi tugacira maundu matiganite na wakiri ndaigua taukeirwo ni maundu ithaa ria muthia ni rio riri ria tabarera Inoro rucini na Njoroge wa Githĩnji mekorwo na Betty Maina wa kuma kwa mai mugambo wa andu ethi nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kinduthuira no mehemehe ndire ndogo na tukurugutia na titago kukumagwo. Thank you.